kanuthu kaume muko meyumĩrĩtie gũtetera mũgũnda wa mũingĩ ndũkegwatĩrwo nĩ itang'a iria irenda kũwatũranga mburoti nĩguo ciwendie. Aikari a itũra rĩa Gichiengo marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu gwaka ndũnyũ ya mũingĩ na thitĩnji ya matatũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Niĩ ingĩũria gavana witũ Bwana Nyoro oke arore kana haha he mburoti tondũ mebueho nĩ mũkũmĩona na tono gatinga gake gagĩũkire gagĩtharia rĩu nĩkĩo tũrakĩrigwo haha hatigwakwo kĩndũ kĩrĩa gũkeke Nyoro tũtirarega nĩokekere mũgĩko tondũ nginya mabuĩra nĩronania haha he mũgĩko matatũ ikuagĩre haha atumia mendagia na haha mare indo ciao haha agũri magoka makĩgũraga no korwo nĩ mũndũ okĩake nyũmba kĩu nĩ twarega ndĩna mĩaka 72 na nĩ ndarega. Gĩcunjĩ gĩkĩ marauga atĩ gĩkoretwo gĩkĩmererio matakuona gĩikarĩte gĩtekũhũthĩka kwa ihinda no mũingĩ ũkĩiriga itemi-inĩ rĩa gũkĩgitĩra. Moragĩte mbũri ciakwa ngũkũ ciakwa ngui ciakwa ikora na magacoka magagĩtharia mwena ũrĩa ndĩ ha plot rent koguo nĩna over 500,000 mathũkĩirie tondũ agĩkanga ti ũmwe na ingĩ ũmũthĩ tũkũrĩkania na ũcio hoke Njoni kana Njoroge. So county government nĩ ũke ĩke ũndũ haha nĩguo hatige kuonekana hatige ku attract maitho. Haha rĩu tũtikwĩtĩkĩra onoka gwaka no tũgũtharia rĩu tũkũrũa mbara ya mwĩrĩ ũguo wĩre Nyoro atĩrĩrĩ gũkũ kila mũndũ nĩ twarega. Kũringana na cibũ wa itũra rĩa Kijabe, borithi nĩ marathuthuria ekũĩrwo a ũici wa mũgũnda ũyũ na agĩkĩra woira atĩ wagaĩtwo ũrĩ wa mũingĩ nĩguo ahũri biacara arĩa mendagia mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya Kijabe magathamĩra ho. ingĩgĩtĩkĩra atĩ mũndũ harĩa ona hatengetwo hahũthĩrwo nĩ mũingĩ agoka akahoya tarĩ hake aca tũtingĩtĩkĩra. Ũngĩruta njĩra ĩno ya gũtonya kambĩ tondũ gũtirĩ njĩra na kũrĩa thutha no rute ĩno tondũ no kinya mburoti cikĩone ha kũingĩrĩra ũnyonia kĩrĩa gĩgũtigwo haha tondũ ona no nyende biti ĩgĩrwo ĩthime. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu makĩenda ĩhĩke na yake ndũnyũ na ĩthondeke thitĩnji ĩrĩa matatũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkuĩra athii nĩguo thayũ ũcoke kuona arĩa makoretwo magĩtetera mũgũnda ũyũ makoretwo makĩguoyohio. Yũka na mabuĩra ya tene ĩrĩa yatũheire mburoti ĩno oka nayo ndĩnayo ũrĩa ũngĩ nayo ũrĩa nyina anjĩrire igũrũ kana ikũhana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gichiengo rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.